Ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ hĩtũku, George Koimbũri ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge wa Juja na tigiti wa kĩama gĩa People's Empowerment Party akoretwo atekũmenyekana kũrĩa arĩ. Koimbũri rĩu nĩeyumĩrĩtie na kuga atĩ we atũire gwake mũciĩ na no thimũ arahoretie kuona gũtirĩ na kambĩini irathiĩ na mbere kumana na mũrimũ ũrĩa ũratherema wa COVID-19. Rĩrĩa ndonire nĩtwagirio gwĩka campaign nĩndacutire thimũ yakwa off na ngiuga ngũikara mũciĩ njeterere mũthenya wa gĩthurano gĩkinye andũ matue matua mao. Ũguo ndirĩ kũndũ thiĩte na gũtirĩ mũndũ ũkĩte mũciĩ akanjaga. No aroiga nĩakoretwo na ihinda iritũ kumana na mbara iria aratũngio cia mĩario nĩ andũ arĩa marĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra nĩatiga kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge Francis Waititũ. Na ndirĩ ndatiganĩria andũ, ũguo ona mangĩendia guoya hana atĩa ndingĩtiganĩria andũ akwa Juja, no ngũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra na kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩakwa kĩa Juja sub-county. Maabitha borithi marakoretwo magĩethana nake thutha wa kwĩrĩkana nĩaregete gũtĩa watho wa igoti kumana na cira ũrĩa mũgũmĩire wa maratathi ma gĩthomo gĩake marĩa kũratuĩka nĩ ma ngungo, no Koimbũri aroiga we ndaregete gũthiĩ igoti-inĩ. No ho nĩndĩrandĩkire marũa kũrĩ igoti na ndĩrauga mũthenya wa Monday mweri 26 nĩngapia before court nĩ ũndũ wa allegation ciĩho iragĩtuĩka ndĩrabuatĩrĩrwo na ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ arĩa nĩ andũ 10 makoretwo magĩka kambĩini ciao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Amwe ao arĩa megwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya Inooro FM hĩndĩ ya tabarĩra ya Hagaria, ciĩranĩro nyingĩ nĩcio maraitũrũrĩra aikari a Juja. Mũtumia nĩakoragwo na wĩrutĩri na niĩ ta Wanjirũ ndĩ na wĩrutĩri wa kũruta wĩra, twĩ hamwe as a community no tũtwarane na mbere. Koguo o handũ wathiĩ rĩ no mako identify thĩna wa handũ hau nĩ ũrĩkũ nĩgetha ũmenye ũrĩa ũkũhota kũmateithia. Na niĩ njĩtĩkĩtie atĩ andũ magĩrĩirwo kũigananio othe tondũ magũthurire marĩ othe. Ona arĩa mategũgũthura ona no andũ aku tondũ nĩwe watuĩka mũtongoria wao. Andũ magĩthondeka Mũrang'a barabara maragĩra matirio cia gũthondeka barabara Juja. Koguo niĩ ta mũjumbe wa Juja, what I would want to do nĩ tũnyitanĩre na andũ arĩa mena makware twĩke kĩndũ gĩtagwo private public partnership. Tarĩki 18 mweri-inĩ wa gatano nĩrĩo ithurano ici cia Juja igatabanio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.